Gũkũ nĩ kaunti ya Tharaka Nithi, ĩrĩa nĩ ĩmwe ya kaunti iria ikoragwo ikĩrahĩra mawega ma rĩera na tĩri wa ũrĩmi. Ĩndĩ kaunti ĩno ĩrĩ na icigo igũmĩirwo nĩ riũa inene na arĩmi magakorwo matekuona kĩndũ mĩgũnda-inĩ yao nĩ ũnyihu wa mbura. Tukĩmũrĩka tabarĩra cia maĩ kaunti ĩno, Ngĩrora Tharaka Nithi twĩna project 36 gũgakorwo kwĩna birioni ta 5 project icio na igakorwo atĩ nĩ ikũhũthĩkĩra andũ mahĩtũka andũ 50,000. Thabarĩ itũ ĩrambĩrĩria taũni ya Marimanti ĩgĩtwerekeria makĩria ma kilomita 86 irĩma-inĩ cia Gĩkingo, itũra rĩihũirwo nĩ rũkũngũ rũtumanu, ũkĩamũkĩrũku, wagi wa maĩ na gũthate kwa ũrĩmi thengia wa tĩri mũnoru. Gũkũ nĩ itũra rĩa Kĩranthi na ũmũrĩ ũrĩ kĩrĩma-inĩ gĩkĩ arĩ kĩonereria kĩa nyota ĩrĩa yarĩ gũkũ thirikari nene kũgerera rũhonge rwa Tana Waterworks matakĩte itangi rĩa gũtega maĩ kuma kĩrĩma-inĩ ma kũnyotora aikari a gũkũ hĩndĩ ĩrĩa kuoma makĩria. Sawa. Wakati wa kiangazi sisi tunakuanga na shida mingi, unajua maji tunatafuta maji kuenda kilomita mingi sana. Kama tukiwa hapa maji ile tunazapata karibu nilivatana ile mpaka wa Kitui na Tharaka Nithi. Tuna walk all the way kutoka area hii kwenda kutafuta maji about 25 kilometers away. But since wametutengea hii maji tumekuwa tukifaidika. Kana uteithagia andu ta 1,000 na 200 1,200 people. Na nĩ technology njega ĩrĩa twanjĩrĩirie neno nĩ kũringana na vision itũ ta Tana Waterworks Development Agency ĩrĩa twaragia ũhoro wa innovation na gũtuĩka resourceful. Hamwe na tabarĩra ingĩ iria rũhonge rwa maĩ rũkinyanĩirie nĩ tabarĩra ya maĩ ya Sisi kwa Sisi, tabarĩra ĩrĩa thengia ya kũhe aikari maĩ ma kũnyua na kũrĩma ĩmateithĩrĩirie kwĩguna kĩbiacara. Tulijaribu kusanga pesa lakini hatukufaulu. Lakini hao wakati walikuja walitusaidia na tukaendeleza mradi mzuri. Sasa wakati huu mradi inaendelea, tuko na watu 520 wale wanakunywa maji sahihi. Kuma haha tũrathiĩ tabarĩra-inĩ ya maĩ ya Tunyai ĩrĩa hotithĩtie ũtambia wa maĩ ma kũrĩma kilomita nini kuma harĩa tabarĩra ĩyo yambĩrĩirie, ona thengia wa riũa rĩrĩa rĩkuo tũgakora ũruru wa ũrĩmi wa mababaĩ, maembe, marigũ, thibinaji na mĩmera ĩngĩ. Leni hakukuwa na mandizi huku, hakukuwa at least hata hii machungwa, malemon na hata hii miti ingine, hii maembe hipo, at least inatusaidia. Nikiangalia kila mboma wale wanafanya ukulima wa serious farming, hiyo ya 1.5 acre, kila mboma anaona wanapata kama 4,000 ama 5,000 kila wiki moja. Imwe nĩ tũrĩkĩtie, iria ingĩ ci hakuhĩ kũrĩka, ci stage ngũrani cia implementation, na nĩ wega mũthikĩrĩria arĩ oho akorwo akĩmenya project ici ndĩragwĩta nĩ iria ikoretwo mbeca nĩ cia thirikari nene na tũrĩ oho imwe nĩ tũnyitanĩte na arĩa twĩtaga development partners. Minister wa maĩ Cecily Kariuki nĩongereire atĩ thirikari nĩ ĩhotorete gũtigĩrĩra kwĩna maĩ ma kũigana kaunti ciothe bũrũri-inĩ, na nĩkĩo ĩhotorete kũgathĩka tabarĩra itiganĩte cia maĩ ta ndemu ya Thiba na Karimeno ĩrĩa irorete kũrĩka. Njuge ũngĩrora kaunti ici ciothe 47 county nĩ ũgũkora project ya maĩ, ya sanitation, ya irrigation o kũrĩa guothe ũrĩthiĩ bũrũri-inĩ. Ũguo nĩ wega kwamba gwĩciria atĩ onakorwo tũraria rĩu ũmũthĩ tũrarora ũhoro wa Nairobi na matũra maya matũrigicĩirie gũkũ atĩ project cia maĩ gũtirĩ handũ itarĩ bũrũri mũgima. Ribotera Inooro TV, Njagagwo Njenga Wambui.